Na niĩ njĩtagwo nyina wa Njoro. A very good morning. Ũcio wa Gĩthaiga, good morning. Good to see you. Good to see you, Wanjoro. You looking very beautiful like always. Oh. Yeah, I love the new shoe. Thank. Is it from that guy? Uh-uh. Landing me. Aya, aya, irathira. I've not resumed. Eh, Wanjoroge nawe. I Bado. tell you. Hadi hii. Nĩ You're Ngai. looking very, very beautiful in black. Nĩgũthiĩ gũtica ambu Ehe. amũiga Eh, awa mũtĩ kũrĩa Rware. Eh, othe othe. Eh. Amenya mburaki ũrĩa kumagĩria wega nĩ wĩ mwerũ. Nĩ ta niĩ njĩkĩra mburaki ngorĩra hau. Ayaya. You're looking very nice. Amũkunya othe othe a Beni wa Uptown Distributors othe na fans aitũ a Rware magĩtweterere. Tomorrow here we come. Tũtiracoka nyũmba nĩ twaima na matonyo ma tomorrow. How are you? Me, I'm good. Wanjikũ kũhiana atĩa? Good morning. Good morning. Ũtirĩ na ũru. Ambatia nyamũ ngwĩrorere. Oh. Ĩĩ niĩ ngagĩkuona rũ ũranjikia ritho ũguo rĩa C. Gakona-inĩ. He kairĩtu kararingaringa mũrango na karoka gagathiĩ kahingũrĩre ehe. Eh, good morning, Wanjiko. Good morning. How are you? Fine, thank you. How are you? Very well, thank you. Good to see you. Good to see you too. Uko salama? Umefloat. Umeachwa peke yako ukiongea. Ti icio. Ndatigwo ngĩhe ũhoro. Wanjikũ hiana Niĩ atĩa? ndirĩ na ũru. Tũragĩtindire hamwe ira. Ĩ, tũratindanirie ũguo. Tũratinda gũkũ Kameme. Yes. Tũrathiĩ kũrĩa kwa Dama Spares. Twauma wĩra tũrathiĩ wĩra. Tũrathiĩ wĩra. Yes. Tũrathiĩ kũrĩa kwa Ndamarĩthi. Tũragĩkora no mararuta wĩra Rũirũ. Biũ. Na tũragĩkena mũno tũrakorwo na mahinda mega. Yes. Mũno. Na mafanza aitũ. Na nĩ njũĩ wĩ tayari nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka. Ndĩ tayari biũ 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 biũ. He madam ũrangenirie mũno. Ũrarĩ na thimũ wenda rũkangu. Na kawĩra karĩa arakĩrutĩte no kawĩra kega tũrutaga ithuothe. Na rĩu nĩ akũndokeirie thimũ rũcinĩ tene. Haya eh. Njarie na mpendwa wake. Na babe. Na ndaria, ah, forget about that. Twambe tũrĩe ngima ya Spencer. Twarie na mpendwa. Omarikonsaire. Na ngaigua nĩ hĩndĩ mokĩra. Oh, hĩndĩ twokĩra na baba. Amaka tũrerorera thimũ ĩno tũgakuona. Nĩ aretherera andũ a kũhoreria mũciĩ. No baba nĩ mwaria ma. Anjĩra ndainũkĩte 5. Ndainũkĩte 5:46. Ha, na riũa rĩarĩte. Rĩu ndakĩmera no ndĩmũhũrĩre ndĩrona wangĩ na akĩnjĩta nĩ tondũ aigua me mĩrĩngĩti-inĩ na nĩ thaa 4 na ndagĩka 2 mohoro magĩthomwo. Otherwise, thank you so much Dama Mobiles nĩ ũndũ wa hosting us reception ĩrĩa tũraheirwo kũu. Very nice. Arĩa othe tũrakorire kũu maratũnyita ũgeni, Gladys, Anto, Brayo nĩ mabundi, Njoroge umĩte anga gatũndũ ĩrĩkũ, kũrarĩ na Catherine, kũrarĩ na Liz, othe othe nduka ĩyo ya Dama na iria ingĩ ciothe branches cia taũni kũrĩa Naikuru ona kũrĩa Gĩthũrai tũkĩingĩra tũgacokia ngatho mũno. Karibu sana tũrĩe ngima ya Spencer. Yes, ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Yes. Na ĩno ngima nĩyo ĩratũtwara ĩmwe kwa ĩmwe twarĩa twahũna, nĩyo ĩratũtwara kũrĩa Rware Nyĩrĩ. Yes. Tũgakorwo harĩa Whispers Ground Gakera Road. Tũrehetwo nĩ Spencer Premium. Yes. Ũguo mũikari wa Nyĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ũkeyumĩria rũciũ Friday. Tũcanjamũke ĩmwe kwa ĩmwe live on location. Ũke tũkũhe mũtu, tũkũhe reflector jacket, Tũcemanie. Tũcemanie tũgeithanie. Tũkũhe wendo. Tũigue tũire atĩa. Tũkuonie kubai. Yes. Tũkũrehere dada Sara. Live on location. Tũkũrehere Triza mamake. Tũkũrehere DJ Dibu. Yes. Karaiko Master, Stacy Baby T Master Ma. wa Njoroge. Yes. Nĩ ũkeyumĩria ningĩ no ũkĩrore outlets cia ABC nĩ marendia mũtu ũcio ABC stores harĩa ha Mũiga Karatina, Proms, Cumulus, Samrat, Naivas, Sheni Supermarket, Laikipia stores nĩ ngũthiĩ ngĩkwĩraga stores iria ingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya kana mĩena ĩyo ya Nanyuki na Nyĩrĩ ũngĩkorwo ũkĩgũra mũtu ũyũ wa Spencer. Ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ L&T. Oh my. We cai kwagĩra. Na nĩ ndĩna ka little bottle. Ĩĩ, nĩ gathaka gaka nĩ gatumai. Matũme mbia kuma UK. Na ikunda rĩmwe tu. Ginger L&T. Wakwa nĩ cai wa L&T. Maraiga atia? Ithuĩ tũtiraire toro na kaba inyuĩ mũiguĩte makiuga ũndũ. Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, Niĩ na nĩguo ndaire wega thima nĩ ndaire njereirwo ngĩthondekwo rashes. Ĩ, ĩ ndona by the way thaa cigana? Thaa icio ndoima kwa ndama. Ĩ nawe. Kwa ndama ona matirĩ mahinga nduka thaa 4 cia ũtukũ. Ĩ ira marahingire thaa 4. Marahingire thaa 4. Ĩ. Na hau ha mũndũ ũcio aretagwo aretagwo Kamau wa nguo. Ĩ hau next. Nĩ aratũheire ha kũrũgama. Ĩ. Rĩu ndĩragĩthondekwo nĩ ũndũ nĩ mwetereire kubai. Nyĩrĩ. Ĩ. Nyĩrĩ. Ũkĩhinga hingaga tũmaitho. Nyĩrĩ. Ĩ. Nĩ mwetereire wa cuguni. Ĩ. Nyĩrĩ. Ĩ. Gatonye nĩ aramũhenia. Aca. Nyĩrĩ ndiramũigua. Nĩ twĩ haha. Nĩ mwetereire the one and only Karaiko ma. Ndĩrenda kuga mbu ngaririkana atĩ ndĩreruo nĩ riugaga mbu. Happy Mother's Day. Ĩ. Atĩ mũtinakĩona toro tũhe icio. Ithuĩ rĩu tiga ũguo ũroria atĩ marauga atĩa. Atĩa, atĩa? Ithuĩ tũrakinya ho magakira. Ngai. Ĩ. Ũrona andũ magĩkwarĩrĩria no wakinya ho magakira. Ngai. Ĩ. Kũ? Ha, nĩ haku. Ĩ. Rĩu ithuĩ rĩ twatigana nawe rĩ Ĩ. niĩ ndĩrathire direct Ĩ. kwĩigĩrĩra. Ĩ. Niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ. Ĩ, nĩ Ĩ. wahonokire. Niĩ ndahonokire ndiendaga maũndũ Na maingĩ. ndamũhaĩ. Ĩ ndama nĩ araburaburacaga. Niĩ ndona ũrĩa hana niĩ ndienda gũcera. Tũgũcera nake andũ mecirie nĩ rĩakwa. Thutha wa kũmũrĩra cabaci na mũcemuco. Ĩ ndarire irio cia mwana. Mwana ũrathiĩ. Ĩ. Rĩu rĩ Ĩ. niĩ ona rĩu ũtukũ gatagatĩ ngathĩti yuma thaa 3 cia ũtukũ. Ĩ. Ĩ. Rĩu ũcio ndĩrenda gũikara ndĩ updated. Ngai. Ndĩragũra ngathĩti thaa 3 cia ũtukũ. Ĩ. Taifa Leo. Ĩ. Nĩ ĩrauga atĩa? Ĩ. Kuma Rigathĩ athiĩ Ĩ. wa Mũnyoro. Ĩ. Opposition nĩ yakirire. Ĩkĩo akanja thabarĩ. Ĩ, na ndemwa nene biũ kuma athiĩ arĩa atigire Ĩ Karonjo mathire kũ? Karonjo arĩ o kuo. Macokire marima. Ĩ, ngwĩciria nĩ rĩrĩ no gũcuhĩrĩra. No mwana witũ marenda kũnyua thakame. Ĩ. Ũcio nĩ mũthuri. Matiang'i na nĩ ũrarikana ũrĩa nginya athire agĩũka kũ? arĩ o ta makarĩ o gũkũ. No metho witũ wĩinagia gũtũ. Ĩ, metho na nĩũramenya nĩ arega gũteng'erio ũrĩa gũkũ kanyanya-inĩ. Ai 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 by the way. Ĩ, niĩ matiateng'eretio. Ona marithe ndimwĩrĩka. Makirire. Mathire. Marĩ o gũkũ. Na Kenya nĩ yakĩagĩrire. Ona nĩguo twarigwo atĩrĩrĩ. Gũtirĩ na ũndũ wa opposition wa kũpingana na thirikari. Rĩu ta makanake wa Mũnyoro araigua ũguo. Nĩũĩ nake Sudi nĩ arathiĩte. Ĩ. Ĩ, mũkarabati. Nĩ ararĩ. Ĩ. Atĩ nĩgetha rĩu macokane. Ĩ. Macokanĩrie. Ĩ. Rĩgathĩ ona nĩ arandi rĩ. Hapana. Ĩ, akanja. Akanja yake. Ai, ate. Niĩ tũtingĩikara gĩtĩ kĩmwe na mũthuri ũyũ. Nĩwe ugaga nĩ wathiri. Andĩka marũa. Andũ kamarũa maigana ũũ. Auga ona kwĩ kũndũ itanahota gũthiĩ gũkũ. Gwĩ kũndũ itanahota gũkinya. No nginya nyambe rĩu njoke bũrũri-inĩ Nĩ witũ. tũgacoka next year. Nĩ tũgacoka next year tondũ ndĩraigua kwĩna mathĩna. Ĩ, for now ikarai na Sudi. Nime left. Aria na ciĩko. Egĩcoke. Ĩ. Aya. Reke acoke tondũ nĩ tũmweteire na njĩra nene mũno. Okay. Rĩu tũrĩ o hau ũtukũ wa ũcio wa gatagatĩ rĩ. Kumbe nake kũrĩa parliament ĩ bunge ĩ wa mũcomba witũ ĩ no nĩwe mũtumia ũcio nĩ njamba. Nĩ ndamuona. Nĩ simba. Ĩ. Ĩ. Ahetwo thikũ twarira kana kinyangithie magũrũ make. Bunge. Ĩ, kana icigĩrĩra cia bunge to bunge tu ona kuoneka akĩũrũra. Akĩnyua cai. Ĩ. Kũrĩa mess. Ona ona rĩu mess na kũrĩa mathiaga gwĩthambĩra Ĩ. hajakubalishwa. Haiya. Ĩ. Nĩkĩ arekire? Arekire ũguo ĩ. Makĩaria kũrĩa rĩ aroria ciũria. Irĩkũ? Na ririkana kwĩna andũ atumia maragwatĩtwo na gũkũ kware. Oh ya. Na Ĩ. gũkĩethwo thirarĩ ndune. Ĩ. Na mũici ũcio woraganĩte atĩ mũitũ ũcio atĩ mũragani akĩũra. Akĩnyitwo akĩhingĩrwo therũ akĩũra. Ĩ. Ĩ. Rĩu arauga atĩrĩrĩ aroria mũthuri ũgwĩtwo Kĩrutwo Murkomen ciũria ĩĩ araremwo nĩ gũcokia kana aracokia o ũguo arauga never ndingĩikara gũkũ mbunge ĩno hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ biũ biũ mũrenda kũnjĩra borithi gũtiarĩ ĩĩ mũkareka andũ mũctakiwa ore Na nĩ igana moragĩtwo. Ĩĩ na nĩ igana moragĩtwo. Na metagwo atĩa? Ĩĩ. Bamĩrĩ ciao nĩ ciamamenyire? Ĩĩ, Nĩ ma- bamĩrĩ nĩ gwekanirwo na bamĩrĩ ikĩmenya. Ciũria icio nĩcio aroria. Ĩĩ, aroria mũngĩikara atĩa haha we ngũrie kĩũria ũcoka ũremwo nĩ gũcokia kĩũria kĩu. Ehe. Ndigũikara mbunge ĩno nginya rĩrĩa ũgatũhe anja. Ngai. Ĩĩ. Nake Wetangula rĩ, nĩwe Gathoni ararakara. Aracomoka chwa. Ĩĩ, arauga niĩ ndigũikara haha ndingĩmũthikĩrĩria. Atigaine andũ Eh, we wĩ mũnene wa interior na nginya hatirĩ ũndũ ũramenya Haiya. kaĩ borithi icio ciaku ciandĩkĩte ya kando na ũmenye hĩndĩ ĩyo ona tondũ araigua akĩnegenia ũguo rĩ o Murkomen ũyũ nĩ araugĩte mũthigari wothe wĩna mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ automatically nĩ arongererwo madaraka. Araigĩte macibũ matikaiga one time. Ĩĩ, nĩ araruta nĩ araomba waki. Rĩu nĩguo aramũria atĩrĩrĩ, ũngĩka atĩa ũguo? Ngai. Ah, Gathoni ararakara. Aroya mbagi yake. Eh. Eh, lipstick araigĩte metha igũrũ arahuria. Eh, arauma. Araimera. Arauma. Wetangula aramũhe suspension ya Haiya. 20 days. Haiya. Ĩĩ, kũu ndagakinyange. Na kaĩ ũcio nĩ arakĩova wa kũmũthuri tondũ nĩ araigire atĩ mũkwa ũyũ wa BBC wa kuga ciana nĩ irendio nĩ irendio sex kũrĩa Maĩ Maĩ Mahiũ Mahiũ, atĩ atĩ nĩ hotia. Arauga nĩ hotia? Aigire nĩ kũgũrũka magũrũkĩte. Ĩĩ, nĩ arahova waki. Aigire nĩ force. Eh. Anyway, rĩrĩ ndĩragĩcũngire ngĩthondekwo mbutu nĩguo araigire ngĩigua. Ũngĩkorwo ũkĩgunĩka na biacara ingĩ rĩ. Anyway, Rĩu mũragĩkoma. ndakoma kũ? Eh. Nĩ ũrona mũtwe ũrorũra gũkĩra. Nĩ waririkana hĩndĩ na iteke yokĩte haha agĩtura he hĩndĩ rĩtwa rĩake rĩathire gũkĩra we mwene. Rĩtwa rĩkĩmũtiga. Rĩtwa rĩkĩmũtiga. Yarĩ ya njorua ya kothi. Ĩĩ. Mũriũ wa Mũthoni. Ena rĩtwa inene biũ na ndarĩ kĩndũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mi amor de mi vida. Thutha wa kũgerera moritũ maingĩ biũ. Eh? Kambuni ya gũbanga thabarĩ Uwezo Tours ĩramũbangĩra gathabarĩ ga gũthiĩ kĩ? Akahurũkia. Akahurũke Mambatha. Ĩĩ. Ahurũkie meciria. Ĩĩ, akahurũkie meciria ethambĩre. Mombatha gũtigaikaragwo na nguo ona ũngĩenda. Ĩĩ. Aramba araciaũra arenyua thirarĩ ici latest cia kũrũra mbici-inĩ. Aracoka arenyua ĩno ya igũrũ ĩtagwo atĩa bikini ĩno ya igũrũ book top. Ĩĩ, arenyua book top. Aracoka araigua mũtwe rĩ nĩ ũracamũka nĩ rugarĩ. Ararora arauga karĩ ndombanĩirio nakĩo agĩcomora arerora gĩcicio-inĩ onake arauga haiya nĩ niĩ. Ũgetaga atĩa gabukucwe? Aroya mbica aragambia kata. Kuge akĩgambia kacha rĩ e already gwa Facebook gwa gũposta na ndoĩ. Mũnyamũreke ũthiũrũrũke. Mũtwe tu nĩ mũbĩmasi kũmũkĩra. Kumbe atakorwo na njuĩrĩ nene. No nĩ mũthaka i. Nĩ mũthaka. Ndionete. Oh, that's Eh, nice. ndũramĩona? She's beautiful, of She is course, very definitely. beautiful. Kĩrĩa ena kĩo rĩu maoni makwa rĩ, ena gacuĩrĩ karĩa ka gocogothi. Karĩa gokaga haha ũũ. Kwanyu mwagetaga gacogothi kana kanyu nĩ ka wĩiru? Gacogothi. Egũikia. Rĩu kembia morodemivita nĩ ũracaina thaa ici mũtwe tu kũndũ guothe andũ maracĩa mũtwe wake maroya ena kĩremba na atarĩ makandĩka guess who. Mũndũ nũ? Atĩ wamenya nũ tũkũhe ngiri. Onake ndaroĩ mũtwe nĩ ũgũthiĩ ũguo ũrĩa tũrakĩhoya mũndũ ũngĩenda gũtuĩka famous na nĩ arĩrĩ. Mũtwe. Ĩhĩ. Mũndũ ũrĩ kĩnyamũ kĩu gĩgwĩtwo kĩremba rĩ, rĩu nĩ tuoriragĩria kuona rĩu nĩ ingĩkĩenda kuona mũgunyi arutĩte. We ũngĩenda kuona ũ atarĩ. Nĩ nyonaga nginya mũgunyi angĩruta tarĩ kona mũtwe wa ngoroba. We wĩriragĩria kuona ũ wa Njoroge? Njikare rũthario-inĩ. Ndĩrenda kuona mũgunyi. Ĩno nyende kuona mũgunyi atarĩ ndũkwĩka mũtwe kani. Nĩkĩo haha gĩikaire ũguo. Ũgĩkiuga tena mũtwe ta wa Joel. Kana wa Bishop Mũthee. Aca ĩyo ndĩngĩoheka ta kĩu kwa mũgunyu hana ta ambaga gũceta gathani nona sinia. Ngai. Abange wĩra. Acoka akamĩoha ru wega. Eh? Ngai. Aya. Rĩu tũrĩ o hau. Tisa nĩ erwo rũciũ ambate rũciũ twĩ Nyĩrĩ. Nĩ ikũrũke, nĩ ikũrũke. We ũrĩa atengeretio nĩ mũtũrĩre rĩ. Ĩĩ. Rekei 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 mwana wa mũtumia one mwago. Reke Rekei relax. Rekei Njeri akene. Reke relax. Ĩ handũ ha kũmũthika rĩ. Ĩĩ, reke relax. Rekei Njeri athamare. Yes, koguo nangĩcemania na aũrĩa rĩ ahamisi rĩ mamũige mbici na nĩwe ahamisi rĩ tarĩu ahamisi maita maingĩ mangĩmuona meciragia nĩ mũkarathinga. Right, thank you so much. Ndĩrenda tũthũgie ithaa. Njeri Njũgũna araiga atĩ Bĩbĩti hakuna kitu anakuanga ameona na Ũguo andũ ronete nĩ hĩndĩ ahara njuĩrĩ ũmũthĩ. Rĩrĩkĩrwo mbutu rĩ. Tũkinyane maũndũ mothe. Ningĩ rĩu ndĩrakĩona na mũnyoneria Ĩĩ, ĩĩ. Ati na vile amejaza comments. Niko na admin. I don't administrate my page. I'm busy. For your info.